Ugite kuneke inioro no ndwa maundu matiganite githu ti kwega ini ikuthie na mbere maitho akindiga kwene mwena wa Bahati na Ikuru andiga kuu ri ngikara kuo ndaikara kuo agicoka agiuka aikarite ihinda inene muno riu roka niguo andu acio monire atiriri nie no njiwo ni baba o ndagika o yothe makemburia kuhe thina na riu mutumia ucio wa nderire ari ndari na kana na ni acokire akihikanirio muirue muirue oka niguo riu kwagire thina muno ngiuma kuo ni uria magire kunduganiria riu aka he kure baba wanyu agutigire andigire na ti kwa andu aitu kwao kwa mundu etagwo Ngai wa Muire na mutumia wake etagwo Arikia na makwa na twana aca matiari no ni acokire akihikia mutumia ungi akigia ciana na nyamu yaku no iraharuruka maito ngwenda miambatie wega miambatie ithie kunyita kireru na hau ne hega riu kwa Ngai wa Muire riu ria ndatigirwo kuo ahikania ngiambiria kugia na thina tondu mutumia ucio ndanyendaga ucio riu ahikirio riu igaga ati mutumia waretia na mwana wene na no aiyirwo ndagika yothe riu ngiambiria kuona ruo kuu mathina maingi ngithi ngiandikwo wira na Ikuru ngiuma kuu ngithi riu ngiandikwo wira na Ikuru ndandikwo wira na Ikuru ngiita Wambui ndetagwo ni andia kuu ngiita Wambui ni undu wa gucario riu ndauma kuu na Ikuru ngiuka mwena wa Gatundu guku kiria Nebu Mutate na hindi yo riu bara ni yathira ni yathira riu ndaoka na guku ri ngikihika o guku o kuu ndokire ndacokire nikuo monanie na cehi riu ri ndacokire ngikara ngiona riu ona aciari akwa ndirakimona ngicoka ngicira reke ngacaria aciari aria manderire ngithie ningi ngikora ni mathamire Bahati magithi Moro nikuo baba ucio uragirwo hindi no gwatuthukire bara ya mbere uyu riu wa Ngai akiragirwo kuu magicoka ningi Bahati atumia acio ake maito ucio anderi agicoka kuu orite Moro akikinywo ni ngari na agikua riu ucio munini okoragwo na Ikuru riu ni andu aitu ndie ndamona na matioi kana ni mwana wao ni agitigite mwana ndimenyaga kana baba ni agiri na andu ao uyu riu gwitwo gavana Githinji riu ndioi kana akiri na andu ao no nginya na riu ndioi kana ni makinjui mangikinjigua githe to makinjario nani akiri guo riu muthuri uyu ti baba wanyu ri etagwo gavana Githinji kuma Kieni Nyeri na riu mamu wanyu ri ni akwirite etagwo atia etagwo Wanjiku Wanjiku na hindi yo oimite agikuruta mugiuka guku ri na Ikuru ri muimite naga kana we ndiko ndekorire ni kuu na Ikuru alright guku ni gwa kameme kayo ka muingi na tabarira ni tabarira ya njanjo na twina cucu wi haha mutumia wa muthuri mutigaire ugwetwo John Shehi ni akuire na mutumia uyu guciarwo gwake ni kwa 1946 na acokire hindi ya bara athire agitigwo kundu gwicira bara yake ya muno gwicira baba wanyu agutigire niguo tondu arume ni makenyitwa magatwarwo ithamirio akimutiga kwa muthuri wetagwo wa Ngai kuria kundu gugwitwo Bahati na Ikuru na nikuo mutumia ucio acokire agikurira agicoka agikiuma agithie gucaria ibarua na Ikuru na ni agicokire agikiumagara agithio rimwe kuria Gatundu ya muhuro ni wetagwo Gatundu South agithie agiikaraga kuni mwa macokire makiona na muthuri ugwitwo Shehi magikihikania na riu mutumia uyu waretha baba wao bari cia baba wao na baba wao itaga gavana Githinji na ni ahikitie mutumia wetagwo Wanjiku riu niwe nyina wa muiritu mwa mutumia uyu na riu mutumia uyu ndoimire amenyete kuria kana nyina ni gukua kuire kana ni gwathi ni uririkanaga mamu wanyu uria hanaga ucio ndimuririkanaga baba no ndirikanaga niwe uririkanaga na riu kuma 1946 ni miaka igana mundu gwitwo Chalo
Ndio kama mathabu na ihenya gugu niguo tumenye maitu na miaka igana. Riu maitu akiri guku na aretha andu a baba wao kana mbari icio ciao ona mamu wao na tondu ni athikagiriria njanjo agathikiriria areita kamucemania arona ati na kundu guku ni ndona mutumia wonekana wari wa 1962 ni uthiga mutumia haho guo wairirwo ni ginya ni mama wao wa 1962 na hari ungi nake omwani ona andu o 1954 ona atiriri ona kioga guku kwa njanjo riu ri hindi yo wi moro ri wi ku na ikuru ri kwa 19 tasiga no guo ukiuma niguo thio gathukume ndingeririkana ndungiririkana andu a mathabu ni mwega mathabu njenga riu wina kindu miaka 75 na 75 years na ndona ginya na hati handu wikunjite no rahiuka muno takaire tukaje so githiguo ni kwihoka Ngai niguo riu mwakiona na cihiri ni ugucoka uciare ni ndageire twana ngigia twana tu ciana ithano no riu ndina umwe nimakuite ndina mwanake umwe tu na muiretu wiriga gukue akindigira twana riu ngurie ri cihiri riu ni akuracia tutiracetie tondu riu mugukiracia tugwicaracia kuna acio riu manderie nao ni makuire na ndu riu kuria niku macokire bahati me bahati tondu mutumia no ni niku acio manderire ataramu maundu maya mutumia uyu ndari agurwo na ariona muriu na ndigukio airetu ni wari na ni eriga gukua akindigira twana twari tuna tuiretu na ni hari kairetu wa kaguritwo asa kana rigio gakiria kindu giako all right hau ukiri na munyaka riu na ni tondu wa kiriari wa maundu macio ni wega ringi tumenye na nikio ngwicia ukire niguo twethe andu aya niguo tumenye kuri onoko gagitwara kaharika niguo na gathenge riu uthio kirathimiro niguo kungigoka mwena uyu ungi ningi twiki ati tukihota kuria na andu ataramu a maundu maya ni mugukinjira uyu agirirwo ni guthie ku na agirirwo ni gutwara indo ku kana ni mugukinjira no turetha mundu gwitwo family ya governor etagwo governor Githinji na ti governor ya Meku aya guthukirwo miti agucukirwo miti aya ni gwite itite governor uria hindi yo wari ku ari omwe uria waikaraga State House na niwe wari ta president riu na mamu wao etagwo Wanjiku na cucu ya cucu ndenda gukunegera ndaika imwe wanirie na andu acio githitiguo ndukota kwiaria ni riu niguo nayo tie guikaraga kai utoikaine kuria waimire niguo githitiguo ni ona ciana igakamenyaga mainto witu ri ona cucu witu imite mwanake waku ni ahikanitie ni uretwo cucu ena ciana ithatu ona mwanake wa muiretu wakwa ari ona kana all right na muiretu wake ari ona kana guku ni gwa kameme kayo ka muingi mundu gwitwa Chalo tuthie na mbere na ndenda tu o gukuririkania te muthenya wa muthe ithuĩ twina ing'otore vari ciringi 300 na turenda kunengera andu 10 na riu ni itutungeirie riu ndenda kwamba kwanirira iyanire ria muico niguo ing'otore ciambirie guka na thimu yaku iguikara ikiritwo mbia undu itangihota kwamukira mbia iki tumikire riu capacity ya ihureto na ndenda tu gutuma thiini wa M-Pesa paybill number ya turahuthira muthe ni 866688 ajuka Jim ni ukumiharurukia 866688 account name ukwandika rĩtwa kameme tuthie imwe kwa imwe thiini wa M-Pesa citu paybill number haria wikire 866688 account name kameme amount ikira igana rimwe peke yake na nyamu ino ikuma kindu gigwitwo Jegi Investment. All right, thank you. And your paybill number 866688 account name kameme maundu maku maikare mechonjo tuthie imwe kwa imwe ginya thukuru na ni njui mwana waku ni uramuthera kuria angithoma reke ngutaririe guku Deno College ni ya mbere wa hindi ya wiyathi koguo ni thukuru established CITC guku mucio wa Nairobi koragwo haria opposite Pumwani Hospital maternity hospital na guku no athomere kindu gigwitwo building and construction horo wigi ICT horo wigi fashion and design hospitality engineering maundu macio mothe workshops yao nini ndetwara
na computer labs ciao cie chonjo na guku mwana oimaga ena mutugo mwega muthingi wa Ukristiano ona kothi mundu ungihota kwirugamirira muturire-ini wake mutware kuo na ndenda ukuhurira namba kunengera namba ukuhura 0722 95 40 39 0722 95 40 39 maundu maku maikare makiri chonjo riu maituri ndenda waranĩrie na andu acio anyu tumenye ni atia na maito atananĩria na andu ao nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ thoko ya Haulu Probox nĩ aruruma nyamu ĩ hau nja we nĩwe njetereire wĩingĩre thĩinĩ wa thoko twĩ hamwe kũhĩtũkĩra 77892 account name andĩka rĩtwa ka ucoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 na makane ndirakũhũrĩra thimũ wĩigue wega wĩire Probox mũthenya wa Saturday. Alright, thĩinĩ wa screen Probox no ayo ya 2015 kido nĩ ngari njega, ngari ĩngĩruta wĩra ĩyo no mĩendie kĩndũ ciringi 900 kana wĩikare oro nayo na maũndũ maku maikare me chonjo. Alright, maitu nĩ ndiaye kũnengera mũtambo rĩu wĩyarie uge we wĩtagwo Emily no wĩtagwo sorry Emily Nyadia baba wanyu wĩtagwo Gavana Gĩthĩnji agũtigire kũndũ Naikuru na mamu wanyu wĩtagwo Wanjikũ ũmere wĩ gũkũ gwa Kameme marie na Maniari ũguo rĩu njarie nĩ rĩu warie nao rĩu niĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme kau ka mũingĩ ngĩcaria andũ aitũ a baba na mami niĩ Emily wa Nyadia niĩ Emily Nyadia ndatũire rũgũrũ Naikuru na ndagire aciari akwa ngĩtigwo kwa mũthuri gwĩtagwo Wangai wa Mũirĩ na rĩu nĩ makuire na ndiona kũndũ ingĩthiĩ gũtwara mabata makwa atĩ kũrĩ aciari akwa mũngĩndigua harĩa mũrĩ no mũnjethe ona inyuĩ mũthuri wĩtaga Gavana Gĩthĩnji wa mwena wa Kĩeni na mamu wanyu na mami witũ etagwo Wanjikũ na ndatigirwo hĩndĩ ya mbara kwa mũthuri ũcio gwĩtwo Wangai wa Mũirĩ na rĩu nĩ ndagire aciari akwa na ingĩona ona ũmwe wao kana mbarĩ yao mbarĩ cio ciao cia mami kana baba cia Gavana Gĩthĩnji no ngene na no njokie ngatho na no hote gũikara na njĩra njega tondũ ciana ciakwa nĩ cinjũragia Ngai tarĩ andũ aitũ koguo mũngĩnjigua harĩa mũrĩ no mwĩyumĩrie ona inyuĩ nĩ mũke Kameme-inĩ gaka mũnjarie ona inyuĩ tondũ niĩ ndimũĩ no ndĩenda kũigũrĩra kĩrathimo kũrĩ inyuĩ tũngĩonana na inyuĩ no ngene na njikaraga mwena wa Kibisoi Gatũndũ mere moke gũkũ moka gũkũ wa Kameme makore Maninyarĩ ndĩkũmwĩra kana anjĩte na inyuĩ mũgũke haya nĩti hega hau nĩ hega rĩu rĩ rĩu ndũkambĩrie kũhũrĩrwo thimũ ũkĩragwo atĩ Ngai tũma mbeca cigana ũna atĩ anga tũkwĩrĩre atĩ kũrĩa marĩ mũndũ ũkũhũrĩra thimũ mwĩre akore Maninyarĩ githĩ tiguo ũmwĩre ũhoro nĩ watigĩire ũ nĩ ndatigire Maninyarĩ nĩ mũtwĩroragĩra kũrĩa biũ njanjo nĩ ikinyaga kũrĩa Kibisoi nĩ Kibisoi wajira nĩ Gatũndũ Kibisoi all right thank you so much na andũ a Kibisoi mũgeithĩke twĩna ũmwe wanyu ũyũ nĩ mũhiki wa Cĩhĩ githĩ tiguo haitũ hetagwo Thegi harĩa Thegi andũ a Thegi geithĩkai na nĩ njũĩ niĩ nĩ ngakũrehera andũ acio nĩ njũĩ nĩ ũgakena mũno Ngai akũrathime na agwĩke wega na njanjo etũre njanjo egũtũra mũno amen na Maninyarĩ atũre nĩ tiguo na andũ aya angĩ othe anũngari matũre no tondũ nĩ monagia andũ arĩa matarĩ andũ ao makamenya andũ ao bas ũguo nĩguo kũrĩ na ithuĩ nĩ twahoerwo na ngwĩra mũndũ wĩna ũrogi wake kaba agũikie rũĩ tondũ ithuĩ tũgũtũra ta kagogo nginya tũkaigania alright na tumagwo thutha nĩ wega na ũtugi cia Ngai na mũndũ gwĩtwo Emily Nyadia nĩ kuma okuonio nĩ njenga na ithuĩ tũtigwo gũkũ tũkĩhahithania na maũndũ maya mangĩ na rĩu ndeherwo ũcio ũngĩ na ngũririkanie ngwĩrire atĩ ndũkage kuma ndũkage gũikara hau mũtambo-inĩ wa Kameme kayũ ka mũingĩ
tondu ndina bahasha ino ndirakuonia chano na niwe kuite uhoro uria andu matindaga makinjuria ki na ithui tondu ni ndiekaga maundu maya ni ndiekaga DNA ino ikitwo ni thirikari koguo maumirira maria mekuma riu uguo niguo tugwitikira na no hari hagikorwo he sample yaneanirwo iria itari yo kana mundu waneanirwo mundu uria utari we riu kuuga hagikorwo hena mundu ra complain kindu kia muthemba ta ucio riu hakiri ona room ya ugithie na ya ugicoka kuria hagikorwo hena kaundu ka muthemba ta ucio anyway regendie kwamba kuheana uhoro muingi tondu ni turigicoka tumigurie bahasha ino ya waki tumenye report ino uria ikaire riu ndiri undu ungi nawe ndenda gukwira tiga muthenya wa umuthi nguririkania ati Probox twinayo ya muigana wa 900 haria kianda na niwe turahurira thimu 845 ya 2015 Probox njega na nguririkanie ati ino uri ureka ni woherere ibao ciaku cigana 2 thini wa M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku hari ha amount wikire ciringi 40 riu weterere bid yaku kuomwa bas uguo niguo ugikaire jetereire ageni acio angi akwa marehwo na njega umuthi gwiciana no gwikana na nyamu iria itagwa ni fani wari nayo igira ikare ro haria ni ugikara na fani umuthi ni we ndenda wikare haria mwiritu ni ugikara na fani tondu kwa hota tondu base no egikuite maundu matangikenia mundu umwe na mangi megukenia mundu umwe twe hamwe alright na ni ndirenda we tondu ukiri okuo na ni njui ni wakigeire mwana na riu ni urarigwo kuria kwa mutware CITC haha opposite Pumwani athomithio kuoyaga nyamu ta ici cia chano athomithio horo wigie engineering athomithio horo wigie ICT athomithio horo wigie building and construction atuike engineer wa miaka ta manyari riria itari guku horo wigie ningi horo wigie maundu ta maya ngwiraga mathabu wikaga mathabu riu ekundu kuria ramutwara niguo gugwitwo CITC opposite Pumwani marihini mahure ithanwa hura namba 0722954039 0722954039 na maundu macio ni ukureherwo ni kajim haria ni kajim ke area alright riu tukiri na mugeni wi haha na ni ndona ni yoka ni nyamu ni yoka kibandiko ki hau we kihure thimu mucoke mwanirie nao riu ria ngwenda gwikania atiriri nie ni njui na ni mwaigua ati twerwo ibande mundu gwitwo Njenga ibande atumia matiakoragwo nacio manaheirwo kia mbere 1979 ona urie mukuru wanyu ni agukwira 1979 uguo ona mutigaire Njeri wa Giceha ahikire atari na gibande alright atumia matiago ibande no tondu riu we wina gibande we hari ori no hote kuruta mbeca iria gugutumira thini wa M-Pesa na ni ciringi 300 ni mbeca muthuri thimu wamenyita oguo ikahiuha ni uria overloaded ndenda tu ogukunengera paybill number ya turahuvira ni very simple ni 86 66 88 86 66 88 na ni ura display ro hale ni mundu gwitwo Kajim iyo ni urekira igana riaku peke yake maundu maku magaikara me chonjo riu we uikare we mundu we mutogu paybill number iyo ikirehwo ni Kajim Santi 86 66 88 right na uri ogi my sister okiri mwega ndi mwega uhoro waku mwega fi riu we ni ugukunika wega riu ginya haha etige gukunika kireru yao ni oguo good tondu riu ukiaria nikio gitumaga riu iharuruke witagwo njitagwo Esther Waithira Esther Waithira kuma ku nyumite mwena wa Naikuru mwena wa Naikuru ni kuhika kana ku waciarirwo guciarirwo ni Murang'a kuma Murang'a Murang'a ri waciaritwo no nao ndaciaritwo ni Felista Mweni
na niä njå te gwetha Mweni nau na Pius Kuria Mweni amuciarite muraigana ndaciarĩtwo ndĩ nyika we wika Mweni oimĩte kũ Mweni aimĩte Masi Masi nĩ kũ Machakos Masi nĩ Machakos no haha in fact Machakos nĩ Nairobi tondũ haha nĩ ndagĩka nini mũno gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masi na tũrari ũhoro wĩgiĩ Esther Waithira waciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Felista Mweni na Pius Kuria. Pius arĩ ho all right rĩu watigĩirwo Pius wĩna mĩeri igana ndĩna mĩeri 9 we ũkĩrwo rĩ Pius akwĩria nĩkĩ gwathire na ũrĩa andũ mahĩtanagia kĩhiko-inĩ mami agĩgĩthiĩ na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ tiga nĩ mũndũ atakiugaga kũrĩa agĩthiĩ rĩ nĩ wega handũ magaikare hau moragane kana tiguo we maitũ nĩguo ndiwe ndũkuona ũguo ithe ndũraigua njũragano ũrĩa cingĩhire nĩ andũ andũ hathiaga atĩrĩrĩ ũkenda gũkenia kĩrĩndĩ mekuga atĩa koguo reke nyambe njikare handũ harĩkũ reke ngenia andũ witũ okorwo na we nĩ gũkua ũrakua na rĩu rĩ nĩ ũrĩ wona nyũngũ ĩgĩtherũka maitũ nĩ ĩrutagwo hanini yambe ikirie yambe ikie hanini itige gũita tondũ na ũngĩthiĩ ũikare oro hau rĩ pressure ĩgĩkũhũra ũmiũke hau ũguo ũhie na ũguo njugaga atĩrĩrĩ ũngĩkona nĩ wambĩrĩrie kwanja mũndũ oige atĩ nĩ ndĩrĩkũraga we ũngĩra mũndũ ũcio atĩa maitũ korwo nĩ mwarĩguo kana mũrũguo ingĩmwĩra mũgeherere ambe arĩe mũri hanini ambe ehere hanini ndakae gũkĩũragwo tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ mekwenda ku address ũkona nĩ mũrakanakirie na mũndũ nĩ ta mwerĩtwo atĩ rĩu atĩ no nginya rĩu koguo korwo to nginya ũrage mũndũ ũrĩa ũngĩ na wĩrĩga kuona mwarimũ ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ mũka nona gĩkuũ kĩa ruo mũno kĩamba gĩkĩrwo ndawa ya mũcere akĩamba akĩgonio agĩcoka agĩthiĩ agĩitwo akĩonaga gĩkuũ kĩa ruo mũno nĩ tondũ atĩ nĩ aiguĩkana atĩ ehe mũirĩtu wa M-Pesa ngamaranagĩria nake na thimũ o ũguo tu na niĩ ndarora ngona rĩu ũcio ti ũndũ wa gũtũma ũrage mũndũ okorwo mũtirahota gũikarania na mũndũ amba wehere na nĩ andũ nginya marĩ na mĩcara mũndũ ũcio nĩ etagwo mwana nĩ nyina nĩ etagwo baba nĩ etagwo cousin nĩ etagwo brother kana sister rĩu ũndũ ũcio nĩ ũguo Mweni kwendaga kuga atĩrĩrĩ sorry mũrũ gwĩtwo Esther Waithira ũndũ ũcio ndũkanatinde wetindanĩra kana mũndũ atinde agĩtuĩrwo mahĩtia no rĩu ithuĩ tũkĩte gwĩta mũndũ gwĩtwo Felista Mweni nĩ wĩrĩte baba wanyu akwĩrĩte baba wanyu nĩ akwĩrĩte kũrĩa athiĩte nĩ athiĩte gũikia kanyamũ kwa mami aca ndaikirie kanyamũ na rĩu we nĩ wahikire aca na nĩ ũbangĩte kũhika njĩra no ti thaa ici no we nĩ ugaga nĩ ũkahika alright kana we ũndũ ũcio nĩ wakumire ngoro njĩra tu aca alright rĩrĩa ũgagĩtuĩka ũkĩhika rĩ we wish you all the best no rĩu rĩ nĩ tũkwenda twethe kwa mamu wanyu nĩguo rĩrĩ tũgagĩkwo maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ ũgagĩtwara kĩndũ nakĩona arabu rĩu we tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgacoka ũgĩe tũirĩtu rĩ nao magacoka meke atĩa ithe ndĩ ũguo nĩguo tũthiaga rĩu rĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna Felista no twĩna Esther Waithira ũrĩa waciarĩtwo nĩ Felista Mweni na Pius Kuria na nĩ njũĩ Waithira Felista Mweni nĩ njũĩ nĩ aiguaga gĩkũũ tondũ nĩ agĩikarangĩte gũkũ na rĩu kameme na njanjo nĩ ikinyaga nginya kũrĩa Machakos kũrĩa Masi andũ ma Masi mũyaceo ũyatayu nĩnamũkethia gĩakinya hau nĩ gĩathira rĩu twĩna mwana wanyu gũkũ ũgwĩtwo Esther Waithira na tunatafuta mama ambaye anajulikana kama Felista Mwathi Mweni ambaye ametoka kule Machakos Masi rĩu twĩ haha ndĩrenda gũkũnengera chance
wambe waririe mamu wanyu na ukumwaria na kindu na Gikuyu ni aigua ni aragia Gikuyu all right na twi guku no mbere yo ndirenda kwamba kwaria nake uyu wina gabataro ka gwambia biacara mundu na kuhura biacara ke boost na maundu mangi maigana ona rigi gwaka kugura ka float na gutuma imwe kwa imwe thiini wa kiondo gitu kia bia kuhitukira M-Pesa paybill number 866688 account name andikaritwa Kameme tondu riu ndatigia kindu ndagika 5 riu ngicoka turoka kunengera mundu umwe ciringi ngiri ingi nengie 300,000 Kenya shillings no tukumanengera mari atatu alright ndagutuma ku 866688 account name Kameme amount igana rimwe we urathi na mbeca ici umuthi bas tucoke kwi mweni sorry mwari wa mweni wa Waithira riu wariria mamu wanyu ureta kamera iria umwire no wegwa muririkanie no nyende omwarerie na Githweri niguo ringi hangikorwo hena andu mekuria ri maigue matwari uhoro ucio na ukunike haha wega agutigite wa Amerikenda wa Amerikenda no guhe ruta kindu gigwitwo mask niguo mahote kuona wega ni uraria aya uko ringi hana mamwe ni mundu gwira ringi ni andu ni mera mundu gaka he mundu wakwira uguo bas ni wega rora kamera iria waririe mamu wanyu na githi twithikitie Ngai muno mugambo ucio Ngai ndakiwikire mururumo ukore nginya mamu wanyu kuri ari thiini wa ritwa ria Jesu all right twajiririe Felista Mweni na sistangu Julia ni mimi Esther Waithira na kutafuta nikiwa huku kwa Kameme. Ningetaka ukuje mam, na nitafurahia sana popote ulipo kuja huku kwa Kameme. Nimesumbuka sana bila wewe, ukikuja maisha itakuwa rahisi na kutamani sana, na Mungu akubariki penye huko. No nyende omwire nduri na uru nake na nimwire kaire tukanyugeta kwa Julia Julia riu ndirikana all right mere ni umendete na urenda kumona na wapenda sana popote mlipo, na ningefurahia sana nikiwaona, maana maisha inaweza kuwa rahisi tukiwa na nyinyi. Mwambie uliachwa ilikuacha kule Murang'a kwa Pius Kuria. Uliniacha Murang'a Gatanga kwa Pius Kuria. Ambaye ni baba yako? Pius Kuria ni babangu, na uliniacha huko Idhangarari. Kwa 9 months. Yeah, nikiwa 9 months. No. Heno do ogemutetia. Asa. Digemutetia. Ndio mwire tuli na uru. Onoko ni mwire ni ura understand. Ha heda guthaitha. Mwire. Sina ubaya wote na wewe. Nilikuelewa, maana sijui ulipitia yapi. Ni mengi watu upitia kwa ndoa. Mimi nakupenda sana. Venye tu uko, hata kama we uko namna gani, mimi nakutaka wewe ni mama yangu, na kutaka ukuje kwangu mama, kuja tu. All right. Waithira reke nguhega ibuno tondu wariri. Takamene ndito gukira mai. Nionire jajo ya Saturday. Mwiritu ucio ni wamwonire. Uria arugire kuma hau agioka kira mamu wao ikiga kurehera mamu eno kaigua ngakena muno ngaruga makiria yake githe gaiti mwega muno all right eda weguo kwa right githe gaiti baba wanyu niguo ndirenda wambiriria mahoya manjagio ati o ringi ni twoka mbere yaku ndukambiriria uguo tondu turi haha mbere yake umwire atiriri umwire Ngai ni njui we wi baba ngoro yakwa ndirenda undehere mami ndirenda mwire uguo mwanie nake mwire Ngai ni ndi haha ndita Esther Waithira no nyende undehere mami Felista Mweni haria ngikorwo ari we no ungiingira marima maria mothe angikorwo ari tu mami ngereire maingi baba no ni njui ni undeithitie teithie tundehere mami itu na Julia sister yako, na ningakena muno wandehera Ngai no ngaucokeria ngatho na njuge wi Ngai na gutiri ungi uhana tawe. Amen. Ihoya tari ndio nderire muiritu wiho ucio wari haha na wa Saturday na kihoya very simple prayer.
Na naona Ngai nĩahingire ihoya rĩu. Wena yetu kurehera mamu wanyu. Amen. Haya, watu wa kule Machakos mahali panaitwa Masi. Tafadhali kama mnajua mama ambaye anajulikana kama Felista Mweni ambaye alikuwa ameolewa kule Murang'a na Pius Kuria na alikuwa na msichana mwingine alikuwa anaitwa Julia. Alikuwa anaitwa Julia. Kuna kasichana alizaa kanaitwa Esther Waithera alikaacha kule Murang'a. Tafadhali wasiliana nasi katika jina la Yesu. Amen. Ngai amurathime na mweke wega ni ukuoni ule ukuma reke ngwire maitho ni macio rarira no gutherie mwiritu ucio ukarira magikeno next time. All right. Amen. Hau ni hega ni ndirenda aya makiuma Njenga tuthie tukaneane Probox na andu ni moigaga ati ni humaga muno mathire mamenya ati this na tutithia kahora tuthiaga buruguto katiguo Njenga ni tondu twenda guthii guteng'era niguo tu save mathaa na ni ndiraki enrolire thiini wa go train ohoro wegie marathon mwaka ucio ngi ngakorwo ngirugamirira Kameme thiini wa marathon ya not even half marathon ndirathini ya fiu riu itagwo full marathon riu ino microphone ni iriku. All right tukugeria ciothe niyo. All right. Next year gakorwo ngirugamirira Kameme thiini wa marathon koguo ni ndireka practice no ndira kwamba guthie imwe kwa imwe tuthie tweheane Probox tucoke githĩ tiguo Njenga na rĩu ndĩrenda wĩke ũguo tondu we ni ukoretwo ũkĩhoya ũhoro wĩgiĩ Probox ndathiĩ kũneana ĩno we nawe sasa ndi ugakorwo ũgĩũka kũnengere Probox rĩu niĩ ndĩrenda woe thimũ yaku ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number okuingira thiini wa 77892 account name andika kiugo ka ucoke romanirie na bid yaku ucoke haria ha amount wikire ciringi 40 peke yake na makagatakati gaku na Probox ni 40 riu ndirathi nyambe neane Probox njoke riu njoke nituguo Njenga. Haya riu ni guthie riu. Haya, thank you so much. Na Njenga aranjira kuringana uria gwakirwo ati njikire ngofia niguo aiga. Haya niguo mekira. All right. Tuiguruga kianda tuthie tuneane Probox. Tuaneana Probox mundu gwitwo Maisha. Tucoke. All right. Haya. Leo na guthie henya. Sorry. Haya. Ucio ne ukuguciria. Haya. Tuthiete imwe kwa imwe nginya kuria kianda. Gugu tuthia ihenya. Daraja huku kwina hewera itagwo ya Gathano na haha jawa DSM Place Kijabe Street twina kindu gigwitwo Probox ndiwaino gari teno maguta tokinye rwimbo rau hau na kindu kia mbere ndenda kwamba kuga ndimukenu ni tondu successful bidder ena Probox wakeri hena mundu murata wakwa wiho ndakwiraga tukiaria horo wigie akoragwo wheelchair-ini na nitumwikiirwo maundu maigana ona na sore ria igwake ni Team Janjo Manyari Foundation twarutire wira ucio na andu megwitwa Busa na Sagana riu araingira thiini wa thoko aregurira thimu cigana igiri. We mwega Mrs. Munga? Ndi mwega muno Manyari. Muthuri ahana atia? Muthende na uru no aretindika. Riu ni tukoretwo tugitwarana nake ni akwiraga. Ni anjiraga muno. Niguo. Na Ngai witu no eguthii na mbere na guturathima niguo tuhota kumunyitirira na ndakwiri ucio ni agetwa na maguru make. Niguo amen. Na andu anduthi tafadhali haria muri mukorwo mwe careful ni tondu mwanake ucio athukire ni tondu wa nduthi. All right. Mundu gwitwa John Junge successful bidder thimu ciake ni igire aragurire thimu igire aranjuria atiriri mbeca icio ri thimu icio no neo cie mbia riu haulu gutiekagwo guo no nginya neo no haulu ndiramariria ndamera mukuona atia mundu uyu tondu in fact mungania riu turare ningi tumutware thibitari ringi na ni ana riu tiga hindi iyo riu ningi hindi ni athi guthinjwo ni maretekeria kumunengera 250 250 cie thimu-ini ya Munga kuhitukira haulu Ngai twara murathima na mwike koguo ciringi ciaku 40 yate ni kura ciuraga riu ri ukuga atia
Ni gukena muno. Na ni aratwirorera. Muno. Ni twekerire gacola. Ndiramona magitheka na makenete muno ni undu ri ngiuga ni tuthi na mbere na kubidi na ngacokeria Ngai witu kameme Ngai ngacokeria kameme ngatho muno na twende na kubidi. Uyu ni mutumia wa mwanya muno no ngari mwanake ucio aturite hau kindu wheelchair-ini maguru magikua ni tuguthie riu kwamba guthie tukurikia tundu tuigana ona. Haya riu he kindu gigwitwo thimu igiri mubangite atia thimu ici? Thimu ino ona no agucaria market kuringana na uria ranjira tondu hena handu ena kironda na ni arabatara guthi dressing ndiraremwo kuriha ngari taxi ni ngamweka dressing no ingiko ndina mbia no hote kumutwara thibitari na ageko dressing. Koguo thimu ici arenda ninge guciendia? Ona thimu ni ngucienda guciendia nigetha ateithike. Ni tugucaria mundu ungi support mwana ucio ona no ungi no arege ninge guciendia tuhothanie wiki eno wege no ngari ni tugathie ni tugathie tumenye kana arumiri itu no tucangane mbia ta hindi wenge athondekwo. Alright, mwena uyu ungi we mwega? Mwega muno. Aya ni andu aku? We niwe wambindire ndone Paulo muhia we niwe wambindire? Ni muhia urutaga wira ku? Ni ndutaga wira Thika. Ku Thika. We ni nguonete niki wikaga? Ni wira wa mbao, ndutaga wira wa mbao. Yes. We niwe muhia wa mbao? Ni muhia wa Thika furniture. Yes. Riu we niwe Thika furniture? Ni kabisa. Na riu gaka ni Thika furniture kanini? Ni gaka niko ka mbere kana niko hinga? Gaka niko ka kuhinga. Wina tuigana? No bado wina tuigana? Ndina tuna. Ni thie na mbere brother. Riu ri we niwe mwena indo ici? Ni mwena riko riri na fridge ino. Yes. Congratulations. Edewe gidira kwenda haria. Aya ngena onia muriega. Turega. Rose we mwega. Ndi mwega. Niwe mwene? Ni mwene fridge na riko riri. Na riu wekirire thogora wa 566. Ndakirire ndagurire thoko ino na ciringi 60 indo icio icieri. Wekirire ciringi 60? Ndakirire ciringi 60. Congratulations. Tuthiete ora wega no ngari. Riu twina mundu wa nduthi na mundu wa kinanda we mwega? Ni kwega mani. Etagwo? Etagwo Isaac Muigai Kinothia. Wekirire mbia cigana? Ciringi igana rimwe ria 64. 164? Na ino ni mbia yaku? Oni mwale wa maitu. Ni magiire mundu? Ndi bado. Na ni wenda we serious? Mubango ide cio. Haya. Riu ni meguka wina nginya kiria sabu fana TV igana kia 50 by 100. Riu ri mundu wa nduthi we mwega? Ndie na uru. Witagwo Njenga. Ndehete mutumia no uragurire nduthi no. Ngwe arume ne metinguragia reke niwe wikarire nduthi na tiwe obidite. Congratulations Mrs. Njenga. Bogwe kata neno. Njĩtagwo Grace Wangari kuma itura ria Shamata. Wa mbere nĩ kwamba gucokeria ngatho Ngai nĩ kũnginyanĩria mahinda maya. Wa kerĩ tuthie straight. Bogwe kata na nduthi ino. Ũhoro ũrĩa ngwĩka na nduthi ĩno nĩ gwetha customer nyambĩrĩrie biacara nayo. Ya gukuaga. We mutheni wetikania na uhoro ucio? Na tondu twina kangi riu ino ni ndithia nayo kau kangi nene. We tondu ni waiga uguo ri we mama ni wetikaniria ati ni uguthie nene? Ni ndetikaniria nake tondu niwe my love na niwe waheire mbeca ici. Ni uguo ni icio ndikuingirira. Icio ciakinya cia my love ri we mwega? Ni kwega. Thimu? Njĩtagwo Christine Gathĩni Mũikari. Ena thimu. Alright, nake? Ni your son waku? Alright, gĩikare hiyo hau njoke. Nĩ tuthie kwĩ mũndũ wa Pro Box. Mũndũ wa Pro Box we mwega? Ũhoro waku? Uko poa? Niko poa kabisa na Gĩkũyũ nĩ wĩiguaga hanini? Kidogo tu. Yes. Wewe unaitwa? Naitwa Lenny Gasheri. Yes. Wewe nilikupigia simu ulikuwa wapi? Nilikuwa Kisii. Nafanya biashara huko. Kisii kula Kisii kabisa? Kisii ndani. Yes. Sasa unasikiaje? Haki nasikia mzuri. Niambia mama. Mam nilimwambia na nikamwambia nilete. Yes, back left with my kids. Na sani yake? My son and my daughter too. Yes. Habari yenu? Mnaonaje mama kuna gari? Mnasikia vizuri? Ukuruta wero iko neno? Nauzanga mtumba, so I believe itanisaidia sana kwa kutransport mitumba. Alright. Yes. Congratulations. Wewe ulieka bid gani? 7352. 7352. Alafu kaona ka message. Nikaona ka message nikafurahia yangu yote. I prayed, I thank God. Maisha ilikuwa tu sawa. Nilifurahia sana. Alright, uguo niguo kuhana na no nyende muthenya wa Saturday. Safini ndirecirie nacio. Sasa hii moja ni spare. Hii ni yako. Ebu ingiza hapo.
aya ni uguo riu mutheku Nanyuki. Yes. Kotana kimwira kaundo. Nimwambia tu asante sana, tuendelee kuishi vizuri. Etaka waigwa. Waigwa? Yes. Niyo horo wa Probox you know. Yes. Nimezia ni dogo. Anajua niliwin na akafurahia sana, ni vile angeweza kunileta kwa alikuwa na shughuli. But I believe wherever he is watching me and he is so happy. Kabisa. Uguo niguo gwaikaire. Na ndirenda gucoka kure thiini wa studio na ndirenda waingire thaa ici tondu 8:45 niwe ndirahurira thimu githe tiguo 8:45 Probox na yo gakorwo wi haha ingira thiini wa thoko kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name ikira ritwa ka ni kuga